Kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 5 kuma kamũhari ga kerĩ nginya ga 5. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩatũmĩte tũkinye wega-inĩ wa Ngai. Kwoguo twĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩ nakĩo gĩa gũkaagaya riri wa Ngai. O na ningĩ nĩtũkenaga tuona mathĩna, nĩ ũndũ nĩtũũĩ atĩ thĩna ũrehage kũũmĩrĩria, nakuo kũũmĩrĩria gũkarehe gwĩkindĩra, nakuo gwĩkindĩra gũkarehe kĩĩrĩgĩrĩro. Na rĩrĩ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩtitũũragaga ngoro, nĩ ũndũ Ngai nĩatũitĩrĩirie wendo wake ngoro-inĩ ciitũ ahũthĩrĩte Roho Mũtheru. Amen. Ngai witũ arokũrathima nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩu. Twakũhoya ũtũraikĩre, ũtũkomentĩre, na ũcoke ũtũ subscribe ĩre. Ngai witũ akũrathime.